Rau ya niende sawa muno. Omothe nenda kwita mama Adrian niki. Tondu niguo njitagwo. Oh. Yes. Nyina wa Adrian. Rau coco no akombe mwega nyina wa Adrian. Oro waku. Oro wakwa ndukire mwega biu. Githogoro turiega. Twagiuka wega. Tukunyititwo twi thiini wa Triple S. Mutingia kunyitwo ogone thia gerete ngiririba-ini. Ikugera acha ni turi honoku. Mwenyitwo ni undu wake. Muciri akugaga atiriri. Ngeigua to nyuma kuria thutha ri. Te ngari yo ndire na mai ma wiper. Ma wiper. Eni nani kiona kuguru gwa thiuruka uguo ri. Ukigwa ni kwamba ku. Kwaga mai ma wiper. Eni. Wazi kugwa ku. Na no ucomoke. Koguo ada marahiria ngari yo ri magicokia kuguru ri. Uguo kugatho wega na thubana. Magikirire mai. Kaigire twarekio. Tuoka wega manjira ngogeithie. Acio ni andu akameme. Tutatiagioka tugicabe wira muthenya wa umuthi. Riu tucabe wira. Hatiri undu ungi. Tukura gukura. Hatakiri undu ungi. Kwani thogoro koguo githogoro muga mwichonjo. Tuko chonjo. Na ithio kuria ri gwita guthogono ipasi. Thogono ipasi. Kuhiana atia thogono ipasi. Irigwo iteme kwagirite kwagira andu ni ega twaru ndaharuka ira ri ndirathire wega ndarekio ni ira ndonire kibathi Dibro wanya kwenda yaharuruka ndekio haria stage itu kojoa bas ni ucio chu orabata ndararo wamukira uyu wa bara uyu ngure aya gatuthi gatuthi uri hau ithu acio twari turi andu eri haha thutha ukiambatana haria uguo ri nie ndamerire atiri wakuo ni nduthi ri rega na ndereba we undu ndo iyo rega na ndereba mwakuruka nie ndirarega na ndereba koguo we thutha ri mundu gwitwo we wi thutha mundu gwitwo Filipoli na kia konyitete arege na nie riu tondu twahitanitie ri arega kurega na nie arega kurega na nie ri ayo niguo watho wa nduthi rega mundu uri mbere rega no uri mbere yaku ati tondu turahitanitie ndukurega na nie twakinya haria twarogaro itete tina taramba toguo o arega kurega na nie ri Iyo turaigua muthuri agaragarite akiuga atiriri njagire gukwira ramine njoke ngwire haha no turakiambata wega turathika twatucemania uguo kidogo yakihore rukungu ndarehuri rukungu uguo turamupokera riu niguo ndimupokera ndamwira atiriri to nie tutirakeiguana ri reke akeingire haha gatagati arege na ndereba nawe urege nake na no aranjiraga ndikamuhutie ni tuhitanitie ndirarega nake kia hinya muthuri aragikinya twakinya wega tondu ni chonjo tucuguri tuguo kwecemecamanio uria bururi uhana ndakora ngatheti iro na tumaundu nĩ tumaundu ndirongereirwo turia kurathiaga ira ndagikoma wega ndagiukira kwiharangiria uguo kuharuruka ni kuharuruka ona itaharurukite riu nyamba guikia kuria maitho uguo kambi guikia uguo maitho kambi uria kuraire he bunda ireire nja kaikoma nyumba he bunda ndege ciagũthana irore tene thutha papa bunda ĩmwe yagarũrũka ĩgĩthiĩ kũringwo haha ũũ rĩ haha rũthĩa-inĩ rĩ ĩno ngathĩti ona mũrehi rĩ aya nocio ngathĩti nĩguo ndĩmĩmuramure haraka nyambatĩte ohoro gũikia ritho ngathĩti-inĩ ũguo ambunge ake ambu kwĩricokwo ũtukũ matikũng'aũra mũndũ ũgwĩtwo speaker wa audition nakĩrigwo kairathiĩ atĩa mauma mamũng'aũre Jesus ongithoma kamuhari ga 16 ri irakiuga wega mo speaker wa Kiambu county wetagwo audition ari ang'aũrwo gitumi kamuhari ga 23 handikite ni anengeretwo mbeca milioni 1 athie wira thabari yake wira China agethiko ugithoma muhari wa 34 ni oratarĩria wega ni onekire murera ngathĩti ikiuga kwathio atia
Tugune ipe. Ya Njoroge wa biashara. Ndone kire murera. Atona karoigo gitambaya. Na milioni ngima. Na kula mwena wa githobokoni. Milioni ewe. Ego huko. My God. Ndio gwetwika atiriri. Ugiwa muhari wa 66. No nginya ahagurwo. Ni undu wa kuthura mbeca na njira kurega kungaurwo gitumi niki. Irari ni marekirite thaini okay angaurwo otukuri ndire ni gicugumukuti gionde mwena wa mundu mukegu na ora tacenjagia meciria niguo macenjia rucini tondu ni ogi ndeko ngaurwo ngatheti na maundu maingi muno no ndikuhota gutaria mothe thaici Ateroke ni mweta cenjagia meciria nima macenjia nima ni mamwagura